Itũũra-inĩ rĩa Sachang'wan gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Molo gĩkoretwo kĩũĩkaine na mĩtino mĩingĩ ya barabara. Na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 8 andũ atatũ nĩ makuire thutha wa ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa kumaga mwena wa Malaba yerekeire mwena wa Nairobi gwĩte mwerekera itũũra-inĩ rĩrĩ. Twĩna andũ 12 thaa ici wodi, arũme 8, atumia 2 na ciana 2 me stable. Arĩa mahonokire mũtino ũyũ nĩ matarĩirie ũrĩa ngari ĩno yambirie gũte mwerekera na thutha ũcio kũgũtha mwena wa barabara na kugaragara. Unaendesha lori, uwe ni pikipiki, uwe ni gari ya abiria, tafadhali uchukue tahadhari ili ukaweze kuzuia maisha isipote. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mũnini wa kamishona mwena wa Molo niwe Josephat Mostisia augĩte mũndũ ũmwe akuire hau na acio angĩ 5 makuire makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Molo. Kwa hivyo dereva asipochukua dharura, keenness, akuwe speed ama ngari iwe mbovu ama akose kuzingatia zile kanuni za barabarani, utakuta ngari nyingi zinapata ajali pale. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Molo Susan Wanjiko augĩte erĩ ya 12 aya mahonokire mũtino ũyũ nĩ matwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH kwamũkĩra ũrigiti makĩria, na kũrĩa ũmwe wao nĩ mwana ũrĩa ũtarĩ ũramenyekana. Ni afadhali upumzike ama hawa waajiri wawe na madereva wawili. Ukisikia umechoka kama ni usiku, kwa sababu saa 8 ya usiku ni usiku wa manane na labda si ni binadamu, naweza kuwa umechoka, yule mwingine anakusaidia. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Sachang'wan nĩ kĩmwe kĩa iria ikoretwo arĩ ũgwati mũnene mũno barabara-inĩ nene ya Nakuru gũthiĩ Eldoret, kũrĩa andũ aingĩ manatera mĩoyo yao. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma itũũra rĩa Sachang'wan, gĩcigo mbunge kĩa Molo, kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.